ha maguta na haria ugeire ati hau niho mburi gikuire tatha niho turambiria county ine ya Nyeri muthenya wa umuthi na ngukongeraneria na andu eri umwe wao ari Yvonne Njeri uria ni mwene mukawa munini guku town ine ya Nyeri na Yvonne ngwenda wambiririe na ritwa utwire atiriri ni waigua ati thini wa mutatara wa kigina wa 2024-2025 maguta maria muhuthiraga muno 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 urugine wanyu ni meguko makiongererwo thogora u ni kuga ati kuri customer cianyu iri ukaga kuria kiria murugite Hamare tu ajeta kwa Yvonne Njeri na uhoro yo wa finance bill ni urato mato igwe urufio ni tondu mathogora oguo maongerera maguta na oguo na ithwe tukubidwo tuongerere thogora hari customer wito ni tondu tutingikendia oria turendagia ni tukuhinyiririka muno na ni kumaanisha oguo makuongerera indo ta mitu ona ithwe noguo tukuongerera thogora hari indo hari irio citu na ona todontra twaragira irio andu ange kuma miena na miena oguo transport ekwagerero noguo ginya irio ciao cigukorwo ci na goro muinge na ntra hinyiririo muno ne thikirikari ino ni tondu riu customer ne ukuona ni makunyihanyiha ni tondu oguo thogora wa irio kiambatite na Na Njeri uhoro wigie urugini one murugaga na indo ta waru na itunguru naki icio itigukorwo imurikitwo muno hari magoti maria marakirehwo thiini wa finance bill ino one kuga atia hihi manyihia magoti mweno makongera mweno uyu ri hari uria hihi maramuteithia ta huria biashara reke tuge matiratuteithia muno tondu oguo mongereire mweno uyu ri noguo yani thogora tukuhota tukuongerera makiria ni tuona magituhinyiriria muno na muthia kindu ta thabuni kiria githondekana githondekagwo hamwe na kindu ta maguta makuria onaguo ni ukorwo kihutio hau na thabuni ni kindu muhuthagira muno makiria wiraini wanyu makiria hari gwika atia guthambia indo murona atia thogora waguo ungituika ni kuongerereka ni utima ya mararehwo rĩu mongerera thogora ta thabuni thogora ri na niguo turagitumira guthambia indo ri tukubidwo tuongerere thogora hari customer yene ya kuongerera agucoka muhuko wake arute kindu ni tondu tutingikimwenderia andu me na thabuni turagora goro Thank you Njeri na wabui ngwenda nyitanire na mutwarithio umwe wa nduthi guku taoni-ini ya Nyeri muthuri ha maritwo gitagwo atia hari igoti rirarehwo thiini wa mutaratara uyu wa kigina wa 2024-2025 uretwo wa eco levy kana igoti ria gutigira bururi-ini urahota gwithaitira hari maria maturigicirie indo ta taili betri iria muguraga ta spare part riria ciongererwo igoti uyu ni kuga ati hari customer iria mukuaga ha maritwo njitagwo Jeff ekeye kuma guku nyitani na kejuge atiriri ugo marongerera igoti ria taeri na ithire ni turahinyerereka tondu na ithwe ri turiongerera muthiwi tobei na undu ucio ndurithie wega tondu nona riu tukwaga customer nacio ni cikuona ni ciongererwo bei nacio ciure koguo thirikari ino tukwenda tuge atiriri irore uhoro ucio tondu uhoro ucio ni watuhinyereria muno turi sector-ini cia nduthi na president ni akorirwo akigweta na akiuga ati kamwira umite wathani ni arenda gutigira percentage ile ya kana gicunje kia tax kana igoti ile ririhagwo ni bururi ni kiuma kuma 15 guthie 22 undu uyu hihi ni uria mwa tanyite mugicagura thirikari ile kuo kwa ihinda riri akatuga asa hatibia yahu undu twiragia ni gwari kuwa ni kwagarurukire Wagi ati thirikari ino ni ya bottom up ba ya ni no rarwa ni turahinyiririo kwa ya ani ya ni gwira MP wa ku ngwire mina mege kagehitukia nyamu tondu ibu ta ibu aikari anjire nturamurora ndakahitukia ya na tarengi tukirikiriria ne bisha uria maundu mahana hihi ukuga mundu guthie ruringo na besha cigana na tuika medekithia maya ni mahituka ri kuma ha ruringo ri coka uria hihi besha cigana ugitanya ni gicunje ta kia 25 gukirongererwo kwa ihinda riri kuma nginya ruringo tukurihagia 70 no riu gicunje kiu kingihetuka ri no turihirie kuma igana na nona riu customer kuona igana ni mbara so nikio turona hau hatiagiriire thank you muno muthuri ni tugukorwo tukiaraniria nawe na mundu ugitwo wambui wa macharia iyo ni macio no mamwe mawoni ma aikari ku na aria ahuri biacara marakorwo makiuga gutiragire wega njakie mwaro mwena waku ku studio No, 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 no.